agathire cukuru itari ayata approved mwana agate time yake muciari nake agate mbeca ciake hau niho turi Kamau ukaga wira igakorwo ihadhara nene muno Kenya gutire mawira matirona Kenya gutire no mawira mekuo with the right qualification ugathomithia mwana miaka 2 na mbeca nyingi kwibera muthomithia kuria gutagirire na aciari mwekaga atiri tena Kamau no nyende kwaria na aciari muno matikarore bei maiga ati cukuru area raithi gukira area Gakuo ri ni 1,000 kuria ri 500 muthenya no araheo ki niki akoima nakio ku nigitikirikite kiwa akoima nakio ku mundu umwe wa kuria Nyandara wetagwo Gabriel Thumbi na bona Thumbi gaitheka muno anjirire atiriri angikorwo githomo kigoro ri gerio rimu try ignorance yeni urimu neguo wigoro makiri na ndogire atiriri nie Kamau ndikage na branches ati Air Travel and Related Study Center Karen Keriaine branch Karatina branch no ni imwe niguo kwa thomithia ciana ciaku cia cabin crew uria Boeing 787 ihana ri mukoima Karen mwathi kuona uria 787 ihana kuria kiwanja-ini by the practicals mwekaga atia ni guarantee kuri manya tukwa tu set aside Wednesday na Friday set aside for practicals ru mundu arena kuria Migori ri branch yakwa ya Air Travel Migori ri akona ndege ya 787 akonera 5-star hotel ku koguo kothi imwe Kamau ri ciendaga mundu uraruta wira ari serious na akona college imwe niguo hota kuhe ciana ciothe uniform education turorete kiganda giki kia tourism ni kinene wega 12% kiganda kihaguka ni kiganda kina ruci 12% of foreign exchange ni kuma tourism ndikanonete ati the last 3 years alone in Kenya mikawa ile ukita guku nukionete no ndikanoni ati uke MPs kika no tufaga hede ithurano na tukena handshake atiri nukionete MPs kire gwihana tari kana ni ngiciukite no ndire Mario tikuria kinyite rio kuria kiria rumu 500 ma 50 na inyanya ni ciyuraga tondu Kenya it is not just a safari destination Kenya is a conference destination also togia andu muguka gukua na nyamu moka mecemani all over the world twina UN hari agigiri tawicirie kuma ria mugathe president Uhuru Kenyatta ria ajirie gwatha na Kenya ri gukite how many heads of state aige muno kwaja tamu ya mbere mokire onire tamu ya mbere moka na macoka kuria ri niki kirumagirira ni investors maka hold conferences na andu makarehe kambuni cia guku koguo Kenya is not just a safari destination andu matigetikire ku join tourism it is there is going to stay na ninge kindu kiho Kamau ri we have a growing middle class expand gurona expand Kenya ri twina more disposable income ni gura guthia thabari no anyi gura guthia thabari nguthi Masai Mara ni guthie wone nyamu naki wina bonfire murata kwa kabune ni utetera mwega muno niki tuma andu airu mundu angithi kundu ta ku ona gotari mwiteo twathie ku na Kenya na gikobi oguo ngono tari mwiteo ndina twathie rutha ni twandikite ri twathie kura plot kuria riro tugaikara ku kinya mweri ugathira na tukamiaka nigo ne kathari uregerekania na muthungu no utendete kuhuruka Kamau mundu ragucokeria yes kiganda ni kinene na guku ni kuo njugaga tita kuo kumago haya he mundu ragucokeria ngatho tondu mwari athomagira gwaku no urathomithia mwana wake na ni biu mwana ne aramwira githomo guku ri githomo guku ni biu kahiu kuma umoja they to a guide we ni tour guide tour guide ati China mekaga self drive kuria Masai Mara ni wega moka ati mekuwe handu magone ndereba cia Kenya tugiri atia unataka utukate mara guide wao ri mada kinya utwarithia ngari cio guku parking tigora ikara ha ndereba ikara ha kamutwarithia akonia mena onya muri riu arenda kinya utwarithia ngari
It does not happen. It does not happen. No ya the as I talk to you today, no thomithagia Kamau. Nidia kirathi every day. Kumada iginya dathi tatu. Ndicititie ati nionete ati I still have something to offer. Aya, no thomithagia. Nidia guthomithia Kinyomothe. From I still have something to offer. Ukamonia maundu maria marahanika umuthi. Muthomithirie waku kana wa riu no ria wathomire naguo wina ngurani. Ciana ciacenjetie muno. Riu mahana atiriri matirenda kunoga ugatwanogaga ithui na ona kigerio riri gacenjia muno no quality na umenyire na ku access information iria ungenda mwana korwa ari nayo ri ni raithi tondu kina internet na andu naguo good ni kurikia turarikia na ukiharagiriria na mbere kwenda makuhurira nayo Kamau ona gwakwa ni ndacenjia kuri savago na guoko kwa right directio ni njaga ugatagwo Njoroge Turoka Dero gwake mundu ararehagirwo no motho wagirwo kureherwo kuma mwena uyu not mwena serving on the right. Yes na ni turi menyaga kundu kwina andu trained na uri aragusavu hale gwakiria kapilipili kwa mbali letara uri magusavu kapilipili kwa mbali kaguo ojera uri kani trained na trained ukomenya ureo iha heragwo ati kiria ati the customer is always right no kwi customer agithumbura customer is always right but more importantly customer has a right to be heard. Muigue ni uko make decision yaku neguo good he mundu tagwo Nduati wa Gikomba atuma ndumiriri arauga Njoroge ira Kamau ni wega ni kurehe Mr. Gakuo tondu ni anora meciria makwa ni ndohiga muno mwire ni ngatho ndu tutuire tugagutire mawira riu Elizabeth ikaraga Ngong'u kuma Ngong'u guka Karen ni 8.9 kilometers kinya haria Karen police station ugo ndageni na ndagika iko oe shato haria nego hena twina free shuttle neguo aigire shuttle haya arenda aruga we arutaga wira eta muritu wa nyumba ni ekwenda guthoma part time na muno yo ya maundu ma kago gitonga giake ri gikamuhe mathaa meri matatu agoka agathoma agacoka akawainuka no we mundu wa muthemba ucio no problem akemoke tondu things have changed Kamau na dukanogia atiri aca he mundu chance ya kugeria akeguria kiuria riu ta na moja tekeria riu eroreri riu geke njuria ta nwekera nguvi engi ta muciari riu onani na mundu mwithi na mukenya na ta Kamau wina ciana 521 ni atukanu anake na iretu thukuru waku ni boarding ugo matino kago muthenya mararaga kundu kuu exactly aya ni andu ethi ndikamwira ureri no wanjia kuona gacira karia ngereire andu ethi ni andu makiri na ni ahiu bururi uyu no acokire ugitonyo indo ingi njoru cietagwo ndawa cia kurefia ndio kuria ciumaga na ciukagira ku wikaga atia Gakuo kana mwikaga atia guku ya travel and related studies nigetha Kamau arehe mwari kana arehe murio akoima euria ndirenda andu ethĩ Kamau ri batire maundu maingi batire thina muingi mendaga kwaririo tando ithuĩ ngitho cukuru ri every week to the Wednesday kuma thaa 8 kinya thaa 10 twitaga experts kwaria na ciana citu urameikarire na tiga o acio aria mari aitu tene ri makirikia guthoma gwitu Air Travel and Related Study Center ri tukamare makariria ciana tiga oro uguo gutire sport gwitu cukuru gutari tariu ni kuma next week Wednesday mweri 16 kinya mweri 21 ndina ciana 44 twathi kwa Kilimanjaro nacio for me I'm doing it for the 10th time ndikano heo rutha no korwo ikite tizi njaga Kamau ti uguthio ugu kwoguo security ekuo counseling ekuo we have a dedicated area ya counseling department at ciana icio thiko ciana ciana gathina urona kamwe good ugo horo ugitwiraga tugukuona atia nigetha magwethe riu majethe riu magucarie na mundu kia confirm na kire wira wa maundu macio precisely waria good mwero dijitagwo Charles Gakuo Air Travel and Related Study Center Karen Nairobi namba yako ya thimu ni 0721 380 590
ngũmĩcokera Kamau 0721 380 590 ũngĩnjaga Kamau rĩ nĩ ũkora Madam Faith nĩ PA wakwa. Faith Jerry rĩ arĩ 0722 66 9961 nĩguo njokera njuge nĩ Faith Jerry 0722 66 9961. Thank muno bwana Gakuo nĩ twakena andũ nĩ magũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ wa manora nĩ mamenyo maũndũ mataroi tarĩ kuma Mũrang'a arauga Kamau ũmũthĩ nĩ wangenia mũno nĩ ũrehete ateti ũmũthĩ wĩ kuo watũrera mũndũ watũma twĩcirie maũndũ na njĩra ĩngĩ rĩu ũthi wĩke mĩtũkĩ wĩke kaũndũ getagwo EFT rangi no ũrĩa wa mbeca sana nĩ ũgathakĩra kĩrĩa nĩ ũgathakĩra ukada rũrĩkũ Veronica mwendwa Veronica rwa mũtigĩrĩre John Idisho kabisa haya ngiteo tia rĩu kama no hote kũina hanini ũrĩa rũinaga Veronica nĩkĩrĩ gũtũma unjĩre niĩ ndũkũnye na wetwendanire uri mwalimu maendia na niende mũrutwo asante sana karibu sana ucio ni Charles Gakuo wa Air Travel and Related Studies kuria Karen Nairobi ndereti ureke tumikinyia hau angĩkorwo he mũndũ ndahĩtĩria na ciũria iria ndoria ndekerai gatarĩ hinya kanyuaga munju na gakanyotoka na futari mwangi ukana tia hande ni harĩa ũkoinagĩra wĩine nyĩmbo mũno no cokere ruru wa muthuri nĩ thahabu nĩ rwakenia andũ aingĩ mũno Charles wara ukauga na ukugurira gatumbukiza ne koina rwimbo rurwa kugathuri mamenyererwo ta iria rĩriko kana itumbere kirutwo kiaga kia nguku njoroga wagithĩnji thutha ũcio nĩ kwari ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩ andũ maragĩte kwĩhokana mwĩhoko ũngĩcokio atĩa na ndarĩ wika mena mũtaaramu wĩ gatũ na mũtaarani ũgwĩtwo Jane Muthoni twoya gũcokera tabarĩra no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehe